Thank you ngai thank you, aro kå rathima rå cinä rwa må thä na aro gwä ka wega nä wa gatano rå cinä må ndå wa ngai må thä retä kia nä mweri thatini januari 2023 ngai aro kå rathima na aro gwä ka wega nä tondå nä atwarahå ra nä atå kinyä re wega wake na å tugi wake ndaiga nä mweri thatini nä friday na nä thikå ikä rä njega nä 2023 nä mwaka mwega wa kä rathimo ngai atå hete andå agai gå korwo twä muoyo gå korwo twä na thayå o rä a kå rä ngai ngarä hamwe na ithuä na nä twetereire na tå kä rä rä irie må no maå rinä mothe na ndä gå thiä gä tuä kä te ngai hamwe na ithuä bå rä nä mwega wä na thayå kå rä arä a mahoyaga kwä na thayå na nä itå ngai nä gå thiä na mbere na kå heana thayå igå rä a maå ndå mothe rä atigarä te akä rä ngai guo ndå gaga kå hoyaga maå ndå-inä marä mothe må ndå wa ngai nä wega tå ikare tå kä hoyaga må tå rä inä å tå ratå ra rä a twahoya må ndå othe tä kä ra kå hoya ngai nä kå rä maå ndå athiaga agä kaga ngai nä kå rä nduma thiaga gä kä gå ragia ngai nä kå rä ngatho agä bataraga gå ithia gä cokagerio ningä gå rä a maå ndå mothe å guo twä na itå mia ikara tå kä ra ngai nä wega å guo ndä rä a tåcokie ngatho tå igue kä å kä a ngai na ndagä ka nini nä getha tå hote gå tinda å må thä må thenya wa friday januari ä no ya 2023 na ngai nä gå tå teithia na harä a gå kinyä rwo nä maå horo å yå wa ngai harä a gå kinyä rwo nä å horo wa ngai harä a gå kinyä rwo nä å horo wa ngai mathaa marä a gå kinyä ra thä inä wa youtube kå ndå guothe å rä a å gä ikio na ngai nake nä gå kå rathima må no na nä gwä ka wega wathikäria å horo å cio nä å gwoka mwaka mwerå na nä gå kwä kä ra hinya å rä a umanaga na ngai thengiå tondå nä tå roneka youtube inä citå gä tå kora kå u twä kuo page ä tagwo at reverend Simon Njoroge M kana at Emmanuel Breakthrough TV å ngä tå kora kå u twä kuo nä å kå like subscribe na comment hau ngai nake nä å kå rathima na nä å gå teithia na nä å gwä ka maå ndå mega å guo aro kwe nda na thiä na mbere na gwä kä ra hinya tondå nä ngai å kä rä mwä hoke ku nä aga tå hoe tondå wa må thä na nä getha andå matinde ga cuguri nä nyingä å må thä må thenya wothe å koragwo na cuguri nyingä mähango mä ingä thabarä nyingä nä må thenya nä å bataraga kå hoerwo må no ä yo ta hoyagä ra bå rå inä å ru må no we å kä ragwo å gathiä ro å guo rä mwe ta hoete thikå nyingä å kamenya nä å raetia tondå we thä inä wa kwä na raini burani kwä na å tungata burani ä tä kä ra kå hoyaga må ndå wa ngai maå ndå mangä mekä kaga ona tå hoete tokorwo we nä wa å komire we na we wä na raini å hetwo o må ndå kwä na å tungata akoragwo å hetwo o må ndå nä arä å guorio wake ä tä kä ra kå hoya må ndå wa ngai wokä ra å kahoya watuka å kagari kwä ra ngai å ndå må ndå wa ngai å getä kä ra kå hoya ona ä korwo jesu na arutwo ake nä makomagarä å yå na å gä koma getä kä ra kå hoya ndagä kanini ä tä kä ra kwä raga ngai å ndå na nä agä kå rathimaga nyana rä a gä kaga maå ndå mega tå kahoera bå rå ri ä ga tå kahoera matå ra ä ga tå kahoera athurä itå niä nä njå ä atä rä rä må ndå wa ngai ngai nä onanagia maå ndå mangä matanahuanäka tondå gå kena rä a makä hetwo kå menya nä guo må inä wa rä mbo arakinä arakiuga gå kena gå kä na no andå arä a we mahetwo kå menya ondå matikaotwo mbara-inä nä metä kä rä tio kuona wara wothe wa ngoma ona mä tegwe rä a mategeirwo må tumia we gå kä ra å gathiä maå ndå-inä maku å gathi cukuru-inä ciaku ndå hoyagä ra må thuri å menye hihi tondå we wä ra-inä rä na rä ngä ndanona taimu ya kå hoya kä rogo kä u rä nyitä rä ra må nyitä rä re må no må nyitä rä re no å må hoere maå no maingä må ndå angä cemania namo hoyagä ra må thuri waku hoyagä ra må tumia å cio hoyagä ra ciana icio å kacihoera ngai thutha wa kå hoya rä nä arä nduma aguo ragia na iroto na cioneki ngai nä aguo ragia ngai nä aragia hoya kwä na thä na å yå wä mbere hoya gå ikarä te å kahoya må ndå angai warä ria å kahoya warä ria å kahoya maå ndå mangä nä kå hoya tå rä ngä thä inä å ibuku rä a jakubu atä rä rä harä ithano thatini tuona thä na tå rä andå a ngai rä na tuona å ru rä tå kahoya tå batiä kå hoya ngai aguoria nduma ngai akuonia thä na nä kå hoya må ndå wa ngai na warä kia kå hoya rä wetana na igå rå rä kwagä ra å gagä cokia ngatho na gå getana må no rä å agä ta thuri a kanitha rä u ndä na kuga atä rä nä kå rä mahoya maku we å kahoera bå rå ri må ciä waku we nä kå rä mahoya maku we makå hoera bå rå ri makå hoera må thuri å cio makå hoera må tumia å cio makå hoera ciana icio tondå mathena no marä tå kora må ndå wa ngai mbara no irä tå kora moritå no marä å ka maå ndå mekuo må tå rä-inä å yå nä kå hoya å kamenya kå rä a maå ndå makä rä wakä hoya ngai agakä onekana
na maundu mega maituka maukionekana uo dakwaji renda kwihoya mundu wa ngai arothe Kenya ruta ciana cia kuhoya ruta mutumia kuhoya ruta muthuri kuhoya ruta ndogu kuhoya kuhoya kwina bata muno na niguo ndu uri okiri wa goro makiria aya twaliga ukihoya ri tukagarwa na bara nyingi na mitegoro tetegeto twagitegura uguo niguo Ibrahim erire erwone ngai ati thu icio ciaku riu thu icio ciaku toni ciagithie na mutigutura mwindugu ringi nie na ni uikaratari ndi kuguragiria maundu mara marakibango ni kuri ngai uguragia ndumairo rabangirwo kwi ngai uguragia kuria mathina mari kuria bara iri gutiri mundu ko ni mathina oro uguo ni kuri ngai uguragia wakihoya wakihinga mathina uguo aro murathima aro mwika wega tugithina mbere kugo kigo kya kya ngai na nyenda gitwa kuri miako mingita rio na gya kya ndu miako ikiria ngai na nigetha magicenjire muturene ngai na magithina mbere kuona wega thengi ngai murugu mwena hinya gutiri ngai ukibavo hana tawe thengi ni mai ndama mega makiroko baba no makinyeria ma furaini baba na ni thengi tondu wa mwathani Jesu tugithi kugo kigo gya ku mwathani kya umuthi reke hinya wa kuonekane kihoti wa kuonekane ngai kigo giki ni kurandi kundu kuingi mwathani bururini urathi no hinde imwe ngai baba da hoya uthira mera kuonekana iguri akio githina mera kuomora na guthigithia mithingi yothe ya ngoma hinya wa kuonekana thini wa mici utigwa kuotha kana onekana thini wa biashara ara marathi ngendo rucino muthi marona ega ngai mitego ya ngoma ni twa merega na njari cia ki ngoma ni twa ciraga thini to Jesu Kristo ara me mathitari mini marwari te ngai mirimo ya korea mini na ya meshiria baba marika ne baba au mahonie angire ndu gata cia ku ngai na ngine aciari ngine athuriene agere ciana ciende ndirabatara guthi thukuru mwathani ciana rucio rwacio honania Jehova tondu turoga moyo mitego iku itari njega twasi kare twasi gata thiini wa tarezo kuso Nazarethi twaria kirathimo twaria breakthrough twaria hotani thengio ni kuigwa na kuhinge ngai wa kuraa murugo Jesu na hoya na sokia gao ciki ga thiini wa Filipi igiri atiri Afilipi igiri ikaiga atiri Afilipi igiri raini emwe ikaiga atiriri atiriri mutu miture anyu thiini wa Kristo ni tumage mugiage na hinya aria methi ni wa Kristo ri miturire yao miturine yao ri Jesu Kristo aroiga andu acio magiage na hinya rio the mundu ina Jesu ri ati ni akigiage na hinya muturine wake family ni yake bururine ucio kundu gothe Jesu etikirio ri ni gukoragwo kuri na hinya wa Ngai ururo ungenagia wa Kenya ri atiriri ni ati andu aria maria Ngai na aria mahonokete Christian they are very many na rĩu rĩ rĩrĩa kwahoywo na gwetanwo na igũrũ rĩ arĩa me thĩinĩ wa Jesu rĩ tũgakĩrwo atĩrĩ nĩ maandĩko nĩ makĩgĩage na hinya bũrũri ũcio nĩ ũgĩage na hinya bamĩrĩ ĩyo ĩna gĩtũmi gĩothe gĩa kũgĩa na hinya angĩkorwo nĩ ma andũ acio marĩ thĩinĩ wa Jesu maandĩko moiga atĩrĩrĩ mũtũrĩre wanyu thĩinĩ wa Kristo nĩ ũtũmage mũgĩage na hinya ĩyo nĩ ya Filipi 2 raini ĩmwe atĩ nĩ ũtũmage mũgĩage na naguo wendo wa ni umumagiriria wendo wa Jehova ongorwo kindu gitumaga andu mature bururi tuturaga ongorwo kindu gitungituma ture na thayu miaka 2130 ni ndiyo thiini wa Jesu tona kinetika mukumiriria Jesu Kristo ni mumaniriria Jesu Kristo ni mwikira ni hinya Jesu Kristo ni mutiranireri ni jaji mwega ni atuacira na kihoto is an advocate Jesu mwega ni kanzilwa Jesu mwega ni mwarimu ni muhunjia Jesu ni mundu mwega muno Jesu ni we kindu kiria kiagoraga bata aingira thiini wa muci thiini wa handu ri atumahagie na hinya toima atumaga kugie na hinya gutoima mundu kurwarite ni agia na hinya ringi biashara kugwita ni ukiraga mundu uma muico ni agiaga na hinya ringi tondu ucio niguo wira wa Kristo ndiregiri atiri ndingi mundu wa Ngai merikabu yaku kana merikabu ni thiini ni kwenda kumenyeka ni iriku tondu merikabu ya Jesu ndithiraga oro uguo merikabu ya Jesu ni guture turaga utuku rucino umuthi ri wĩ thĩinĩ wa Jesu we nĩ wĩtĩkĩrĩte Jesu mwathani ta mũhonokia wa ngoro yaku ona andũ mangĩaria maũndũ mahana atĩa na moige ndeto nyingĩ ciĩgiĩ mwathani Jesu arĩa me thĩinĩ wake nĩ maroneka mena riri na mena gĩkeno arĩa matarĩ thĩinĩ wa Jesu no gũcong'ia na kwaga kũgacĩra na kwaga kuona wega na gũkua ovyo ovyo mũndũ wa Ngai kwĩna gĩtũmia ũikara thĩinĩ wa Jesu nĩgetha ũgĩage na hinya hĩndĩ ciothe wĩ bara-inĩ wĩ mũtũrĩre-inĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ ũikarage nginya ũkenete arĩa me thĩinĩ wa Jesu Afilipi 4 raiga atĩrĩrĩ maikaraga makenete na makenete hĩndĩ ciothe nĩ matatĩ atĩ nao nĩ akirĩrĩria mũno
Tore Jesu akiririe ni akiririe muno ni mamenyaga Jesu awakirie guka ni mamenyaga kwina umwe wao megiritanitie nake wagoro na wahinya makiria cigo cega igatire naguo wendo wake ni umu ni umumagiririe ni mumagiririe uguo ria mena wendo wa Jesu ri ni mumanagiririe wendo wake ni umanagiririe wendo wake ni ukwiraga ni umuthi kuhana o ndekewe ngini kwega ni umuthi utena school fees no ni atinira nironekana ngurutana hinguru ni thaicio raigwa totaraigwa wega ni kuri ngai ukita ukuhonia ni kuri ngai ukita ukuringira kiama wendo wake tu ni umanagiririe uikorwo mwendire na mwathani Jesu ri araikara agikumagiririe riria wikire maina ukagwikira hinya no kahota kwambata kirima riria wagera mbara ini yo deria muro ali wali todo ra ngai ni tugeragira tufara tura turi twituri ni kuri tufara tugera uri andu ngai na tumagerio twiho tuoka ari todo ina hinya wa Jesu ri na wi na medori ni arakumiriria na ni arakumiriria todo ni mwenda ine ri nduri hindu ngiona thina na nduri hindu ngikiona undu gukire hinya ngukwi ngai matuine na ni kuri ngai uri ta kihotago mariko makiga ningi mukoragwo muri gwatanirwo na roho mukoragwo muri gwatanirwo na roho Adona mede inyuwa Jesu li, ni magiaga na roho mudheru, ni maksesa ka roho mudheru. Leo the waho noka, ni ufati muu uja kuhuli na roho mudheru, akuhuli na roho mudheru. Leo the waho noka, ni ufati kuhuli na roho mudheru. Mudu waka iwe menyagirire vithino, leo the hono keta na duwe dhini waro. Leo the hono keta na duwe dhini waro. Na waingira dhini waro holi, kandithora we dhini waro hoduli kaka, waingira dhini waguo. Ni ule miujisa, ona toliraku umuoni ya duamwe. Adona mamenete miujisa muno. Adu mwaga deto nyingi cigi miujiza Jesu araiga thithio the mukiujegero uria mwega ciama na moriro ni rimumaga na thutha riu andu akainiki niki riu na ndakurie wewe pastor wewe mudu wewe muujia wewe muujia kanitho yothe wogo ndu kuringa ciama ni ukona thina hindi ino ni urona kanitho ingira cihuririe andu na nacihura andu andu macoka kwaria uru cijuni hinyo ni hinyogirirwo ku ni cijuni na kuguthirwo mundu wakaitu hingaga kuria na kunywa ni ino nyonaga weru-ini koro ukire hinyo kiuma kundu kungiri no tutingi no mono atire ri ko higa ko to mono wagai mono atire kire mai na tikita va mire yake ne ndo mare we iru muige mono mari gone kure gai aima Isaiah 45:15 ero iga gai ntavia sia kene ku hida ne hida mono ni hida ne mai da maku kumenya kore ko mucaria umurute no tige we iru muige muhunjia we we hau tiga na para na kane de kuri giria era therema tiga we iru we mundu we itura iwa kane ni ra therema ri wa miona mitanda o inire ndugi tige we iru tiga we iru Alore yure ona iwa uyu dose jodono mwe ningi muno maiwirirwo uyu muturaini nginya uja uito Kenya magathara uwo muno makario sigo joru no ni atiriri kira ngai athurite ni athurite na no bakirikie thabari merikabu yake no iritobora merikabu yake no iritobora bu joto ikure imire ri tianake ucio muru muhere acenjie na aingi ara marari githina tutana thurana twathurana no guthira maragithirire na ministry ciao iragithira na maragituika au kinya hau kayero murathima mugithina bena kugia gwataniro na roho mutheru mugithina bena kuringiro kiama ni ngai ngirikia ri iroiga hari na mukoragwo muri na thana mukiumanagiriria muru na uri ungi ugo no mukokoro kiumiriria mundu ucio ngi no kimwikira inya andu agati aiguthinikanania ti aiguthinikanania mundu e muisho ni anyitiriro Mundu e mwisho ni anyitiriro mundu e mwisho ni ekirwo hinya maneo miririo giagai na akimugiage natha tugie natha na mukoragwo natha na kumanagiriria mundu na uria uki muneo miririo ucio ngi rimwe kurituhaga miciini bururiini maturaini rekei tumanagiririe tumanagiririe irago ucio ngi atiriri no gukwagira muthuriko tangira mutumia atiriri mano gukwagira Ethiyo utirare kwega ehutirikarite onaira ehutironete onaira ukamwiraga atiriri we urathikiria andu muraganire muno athuri muraganire ni makwire muno athuri ine riu athuri ni makwire tv ni tarora riu ni uni oragirwo u ni ekirwo u ni kuraganirwo muno kuroraganwo niki kwina ndigano nyingi niki na divorce maingi ni kirato wetugo miruwe ku bururi ni uyu ni ndu wandu kwagaga na kwa kumanariria Thane kuga atiri uiwire ucio ngitha ureke atune muoyo namba 2 ui mukomanereria muna uria ungi mundu wa ngai umanereria umanagereria i umanagereria irugendo-ini ini umanagereria irugendo-ini kuika kindu kingituma mutiganeri ruga ucio mukaukuma
na mukawagithia hinya dari atumia na athuri umanagiririai ni undu waciarira murarera ri umanagiririai mundu rugendoini umanagiririai ni rito muno Kenya ni rito hire ni rito hire muno ina bara nyingi muno uiwa mathere kiugagia gai natha na mumanagiririe ikaraga ithini wakwa ni kumenya thino ikarituha ni kumenya buri no rituha na no kurigia na morito na no kurigia na bara cia na haria uguo kaiya kurathime ukiumiriria uciongi no kimwikira hinya no kimenya atiriri ino thini ya ngai na andu no mumanirie na andu no mekira ni hinya ndamuthaitha mutumage gikeno giakwa kiganire ni undu wa nyu gukoragwo muri ameciria mamwe ati mutumage gikeno kia ngai kiganire kuna kiganire kuna gikeno giakwa kiganire ni undu kiganire ni undu wa gukorwo muri ameciria mamwe andu meciragio undu umwe no ya gwiciria undu umwe mundu wa ngai no ya gwiciria undu umwe andu mekorwo na meciria mamwe na hakai ndararĩria andu othe Tauni roke jade shiro odo mwe na muta kiri mwe nogu. Doke jade shiro odo mwe na muta oro ogo. Nye de zini wa rahomo veru. Ogo de zini wa Kristo Jezu. We muthuri we nao na mutumie na uwe. We mwanakio yore. Ekira zini wa Jezu. Etekira kuhoya. Negeza mesiria ma Jezu moke zini wagu. Na negeza mokoro mwere mesiria mamwe. Mwoto tare mwe noko da gyan me mesiria mamwe na muta mwe nogu. Mwono tare mwono kwa le shiro kuhikania ogu oeke boe mwile tutu kana mwile tuwe mwanake maikara nie no mwono zini wa jesori ni alikora muhujia amwile haya mwono nyonete muhujia mwono lere mwono ule tole wea muhujia kora na negeza na kajitani ado matari ya honoku na ado honoku mwono masio mwode ni mamati ukiloro mariko mwake gatiriri ate mutumage ngekeno ya kiga nere kuna zini wanyu ukora wo mwole na ndamuthaitha mutumage gikeno giakwa kiganire ni undu wa wanyu gukoragwo mwi na meciria mamwe igwe meciria ni makoro mari mamwe na meciria no magire mamwe ni andu gukoro marikirite thini wa Jesu Kristo na andu marikirite thini wa Jesu